Ciana Faith mau uria mwatuika ma na akimani wa icogo mwatiga ciana ici itari ithe muhulitwo ni Ruto inyui ni mwatuika uru muno. Ciana ici iria arakuire agicaria gitio kia ruriri. Ciana ici kwambio muthe ni ciana cia ruriri na ni nguhakikisha ni cia thoma na ni cia rikia githomo. Ciana ici riu tondu iria arakuire akiruirira nyumba yao no kihoto tutigatigire nyina wira ucio neguo na ni ngwira metho na Kamau na mutungatiri umwe muhingure account nigetha njire ruriri rwikire mbeca account iyo na ni account iyo ningumihingura na ciringi milioni 2 ya guthomithia ciana ici tondu ici ni ciana cia ruriri kandi cia ruriri na tutingitigira nyina wao no tukorwo tutari andu ega na ciana ici tugucithomithia nginya haria ikaigwa ni ciaigania ithome nginya university ithe wao aririkanagwo ni twaiguithania uguo na ni ngungania mbeca kwi ruriri cia kuigana cia guthomithia ciana ici na ndikwenda ciana ici metho ikona thina ndikwenda gukaigwa ciana ici ni ciaga guthie cukuru kaitire na irio kaitire na nguo hamwe na nyina wao ona family yenge ya mwanake ucio taraguranite aciari yake na andu ao no tukumateithia tondu niguo kwagirire tondu ici ni itungati cia ruriri na thakame wera itikire tutingire kayurire. And I want to tell William Ruto, the blood of these two men lying here has watered the tree of liberation. We are more determined than ever before to send you home. You have actually given us the impetus. We are angry. We are pained. And we'll teach you a lesson for what you have done to us. Nimwatekira family no irorwo ni ruriri. Ndiara Senator Medho na Kamau mubange na rua. By next week tukorwo na account ya beneana milioni 2 ciana ici ciambie guthoma joke nengere ruriri nigetha tuikie mbeca cia kuigana family ici tikanone thina tondu marakuire me wira-ini wa ruriri magicariria nyumba itu gitio na no tukorwo tutari andu ega. Senator Medho tungerekereria ciana ici rione thina kai tuike ati ni ciona thina tondu ithe ni arakuire bara-ini ya ruriri. Niye ndamwira muthome na hinya, work hard. I know how painful it is. I know you don't understand. William Ruto, what you have done to this family. We made you president. This is the way to pay us back. This is the way you have paid our people back. But these girls and this boy are crying here that you killed their father for no crime that he had committed. The traitors of our community. You helped William Ruto to kill the father of these children. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. We will never forget. Much as we are asking God to deal with you, we'll also do our part next year. Weroshi oratukira yagai ashughulikire andu aya ona ithuĩ no itemi tũtingĩtigĩra Ngai arĩ wiki. Ona ithuĩ twĩ na kura. Andu acio tondu mareta atongoria ni tukandira nao kahinda gakinya. Koguo nie ndikwenda gukiria hau gwenda kwira family ici twi hamwe muno na mheshimiwa wira uria ndenda ruta wa karau wa mbere ni family ici itikanone thina no waikara gokinjira gora ira ikara no ira thoma na tucicugurikire wega na twikaga tondu ici ni ciana cia ruriri na no nginya ruriri rucicugurikire. Nitwaiguithania andu aitu. Asanteni sana. Please sit down. Nitwaiguithania andu aitu. Nimukugeithania moiro. Kuroria TV, mwihoko wa ruciu.